kia gavana county-ini ya Mombatha. Sonko augite o ne kugiria mundu oro wothe ungikorwo mfango wa gucokia cira riko wikaguo. Igoti inene ria county ya Mombasa niro rihitukitie Sonko gucokia gihitaitano-ini gia county ya Mombatha. Thutha wa mieri ya macira igoti-ini gatagati ga komishoni ya ithurano na mihaka na Mike Sonko, riu Sonko niagite na kihumuko thutha wa igoti inene ria Mombatha kuria IEBC imuhitukie kuhuranira giturwa kia gavana wa kaunti ino. Itua ria acirithania atatu a igoti riri aria ni Olga Sewe, Anne Onginjo na Stephen Getheji riugite komishoni ya ithurano na mihaka ni yagararirie watho itua-ini riayo ria kuhingiriria Sonko kihitaitano-ini giki. Gucokereria gwa Sonko kihitaitano-ini kia gavana wa kaunti ya Mombasa gucenjetie gitama gia kaunti ino kuona riu ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance igakorwo na mubunge wa Mvita Abdul Somad Sharif Nasir wa kiama kia ODM na Mike Sonko wa kiama kia Wiper kihitaitano-ini giki. Kiama kia Wiper ni kiari na ithugunda ria gucenjia Sonko na Ali Mbogo uria athurite ta munini wake ahuranire giturwa kia gavana na tigiti wa Wiper, nake Sonko atuike munini wake, no Sonko arehandite gutindikana igoti-ini nginyagia agakorwo irebe-ini ta muhoraniri wa giturwa kia gavana wa Mombatha. Giribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia. Mutirithia wa Raila Odinga Martha Wangari wa Karũa nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa Kenya mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene, augĩte thayũ nĩguo ũgateithia bũrũri gũthiĩ na mbere hatarĩ na mĩhĩnga ona gĩthurano kĩarĩka. Karũa akĩaria na aikari a kaunti ya Kwale gĩcũa-inĩ arĩ kĩhumo kĩao nĩ kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Karũa augĩte thirikari ya Azimio wa Kenya Raila Odinga nĩ ĩgatigĩrĩra wa Kenyerio a Kenya othe hatari muthutukanio na ni aharĩrĩirie kurutira a Kenya wira. Haron Njoroge wa Maina niwe na riboti ino. Jumaine utuku kaunti-ini ya Kwale gĩcũa-inĩ rirari ihinda ria rimwe na kuna aikari a kaunti o aria kihumo kiao ni kaunti cia gema gatagati ka bũrũri makinyita ugeni mutirithia wa Raila Odinga kiama-ini kia Azimio Martha Karũa. Aikari a kaunti ino makihinyĩrĩria bata wao kuheo mieke thirikari-inĩ ya kaunti ya Kwale, makiuga aingĩ ao matiũĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya ni amu maciarĩirwo Kwale. Wewe mama, aka katoto kakilia jinsi tunavyojua sisi kwetu nyumbani, oakera mwana kira baba nĩtũgũthiĩ gũkũ tigwitũ gũkũ. No, irakana kauũrĩre blowing across this country. Whether some like it or not, this national consciousness is a political fact. Kumbuka pia kwina antu baku banaga bakaraga Kwale wambe kwaria nabo kaire ukimenya wogu into gento etigo etwinyeretie muno mama agatio tutie muntu atutetagira, lakini uri aga we na gavana we na senata baba bonde bari aga bumenyekana kwina antu beto bakaragaga na utiba tuthiete na turiaga kuria kihumo gitu ithuothe nĩtũĩ mathĩna marĩa twanarĩa na nĩtũkwenda twĩcirie harĩa tũrorete, tondũ no tũkorwo na mũtino tũngĩaga gũcira, na nĩkĩo mũthamaki ona akĩonire thĩna ũyũ na akiuga ona akorwo harĩ ũndũ augĩte nĩekugũkwo na nĩaugũkirwo, tondũ nĩonire mũtino no kuri andu amwe aitu matarenda kuona. Nake Karũa akinyĩrĩirie atĩ Akenya mabatie gũikarania na thayũ harĩa hothe mũndũ arĩ na kĩhoto kĩu nĩkĩo Azimio ĩgakinyanĩria. Mheshimiwa makamu wa rais wetu ambaye sasa sisi tunaamini kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mtachukua serikali, Mungu akipenda inshallah. Semeni amina. Hasa lile jambo la uwiano ni jambo ambalo nawaahidi kwamba kwa hivyo nawaahidi kwamba mimi nawatambua kama Wakwale wenye asilia tofauti ya Gema ama ya Meru, na mutige gukorwa na any discrimination ya korwo ni mawira na maundu aria angi, na ndakena to ni ndigwa na meciria manyu ni magukuria Kwale, ndigwa mwagweta uboro wa gukuria ku
kwa mundu ni kuri ari. Karua agiukirira ang'etheria o aria augite miaka ina maturite mahurite uteti wa kumenithia President Uhuru Kenyatta kuri muingi na kwahurania a Kenya, akiuria aikari a Kwale magathura Raila Odinga niguo ruwi rucoke mukaro. Na ngikena muno mwari wa maituoka to ni aratuguciria aratutwara handu na nie ni njui mwari wa maitwe hau hatire undu ungithie muru hau thiini tondu ni wa kihoto na ni arumagirira haki ya andu. Rais na mdogo wake wamekuwa kwa ofisi pamoja. Yale yote mema yametendeka ni yao wawili, yale yote mabaya yametendeka ni yao wawili. Ona tutikiuga mundu akagirwa nere twirire, so ni ndiramuria murore tutene ithere na warora wega, hakuna mahali ingine utapiga kura, utapiga kwa baba na mama. Let us forget, talk is easy. Guti mundu tangiuka arugame abamwire uria kumuthondekera maundu no akorwo ndwina history ya kuthondeka, you can't. Wese sio kura zenu peke yenu, naomba za wale wote mnajuana nao, wale wote wako nyumbani zenu, marafiki zenu, na wale wote utafikia kuwaelezea ni kwa nini mtupatie kura. Haki zenu tutalinda. Mbutu ya Azimio igitongorio ni Odinga na Karua hamwe na Kalonzo Musyoka iri imatha ria kura ria thiku ithano kimurutio kaunti-ini cia gitaru gia Gicua-ini, umuthi makiuha aikia kura kaunti ya Kwale. Handu-ini ha Inooro TV kuma Diani kaunti-ini ya Kwale, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thirikari ya Laikipia nĩ ĩkĩrĩire tabarĩra ya ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo gũteithia ciana iria ciumĩte bamĩrĩ itarehota gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Gavana Nderitu Mũrĩithi augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũheanwo wondi ciothe 15 kũrĩa makĩria ma milioni 35 citanyĩtwo kũhũthĩka. Akiaria hindi ya kuheana ceki cia basari kuri arutwo kuma wodi-ini igwamĩte taũni-inĩ ya Nyahururu, Gavana Nderitu Mũrĩithi augĩte makĩria ma ciringi milioni 3.4 nicio irutĩtwo gũteithia arutwo 900 arĩa marĩ wodi-inĩ ĩyo. Mwaka ũyũ tura distribute basari cia milioni 3.3 na ngiri 60 na tũgũteithĩrĩria ciana 900. No ona gũkĩrĩ ũguo, Gavana ũyũ nĩ amenereirie atongoria amwe arĩa mareganire na mendikithia marĩa marehagwo kũhĩtũkĩra BBI, akiuga nĩ yendekithĩtie kaunti ciothe ciongererwo kĩgĩna kĩrĩa cithukagĩrwo, ũndũ ũrĩa ũngĩkahotithia ciana nyingĩ gũteithĩka. Kĩeha gĩakwa no atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraugĩte kaunti ciongererwo mbeca, kũrĩ andũ marabingirie ũhoro ũcio na nĩo tũrabingana nao ona gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Tũngĩrongereirwo bilioni 4, koguo rĩ no ũkorwo tũngĩhota gũteithia ciana 5,000 kana 6,000. Unfortunately nĩ ũndũ wa hũni ici cia fitina rĩ twagĩteithia o ciana 900 tondũ nĩguo hoti twĩnaguo. Orĩtie a Kenya gũthũrima wega atongoria arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani cia kĩũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩguo gũgathura atongoria arĩa marĩ na cioneki njega. Aciari a ciana iria igunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao, makiuga gĩũkĩte o rĩrĩ bamĩrĩ nyingĩ igũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ marĩa maumanĩte na mũtũrĩre kũritũha. Ndakuga atĩrĩrĩ, ciana itikaingatwo na njĩre CS witũ tũmwendete mũno Mr. Makoha anyite ũndũ ũcio tondũ athuri na atimia marakua nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ. Nĩonire mwana nĩ aingatirwo arĩ hau, ciana nĩ 2 nĩ 3 na matirĩ ona gĩa kũrĩa, akwaga gũkua nĩkĩ. Iratũteithia mũno ithuĩ tũrĩ ta aciari tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno, tũtirahota mĩciĩ na gũkũ. Rĩu tũkenete mũno nĩ ũndũ ũguo Gavana agwĩka, nĩ atũgathũra handũ hanene mũno. Marenda thirikari ĩthugunde ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩongererwo itemi-inĩ rĩa gũteithia ciana nyingĩ na arĩa magunĩka magateithĩka makĩria. Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.
Maabitha a borithi nĩ manyitĩte mwanake hamwe na mũtumia ũmwe mwena wa Siakago Embu marĩ na mũcinga na rithathi 12 matarĩ na marũa. Erĩ acio marekũĩrwo makoretwo makĩagagia aikari a matũũra matiganĩte ma Embu na Kĩrĩnyaga. Nyũmba ĩrĩa maraikaraga ĩrakorirwo na tarimbo cia gũbunja nyũmba, thimũ mũgwanja, redio mũthemba wa subwoofer na home theater, TV na kompyuta na indo ingĩ iria irekũĩrwo nĩ cia kũiya. Njenga wa Mbui ena riboti ĩno. Na marisasi iko hapa ambaye ni 12. Ni komanda wa borithi kaunti ya Embu agĩtarĩria mũthemba wa mũcinga ũrĩa marahithũkirie mũciĩ ũmwe taũni ya Siakago kaunti ya Embu, kũrĩa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 27 na mũirĩtu wa mĩaka 30 marahithũkĩirwo na indo itiganĩte iria irekũĩrwo nĩ cia kũiywo. Hii ndio silaha imepatikana, na ina ya pastola, inaye ni ile kifaa ambayo inawekwa marisasi imepatikana kwa mshukiwa. Ambavyo imetumika kubomoa nyumba, kukata vyuma kwa nyumba, na zaidi lile kushangaza ni kwamba bunduki mpya ambayo ni ya kisasa na risasi 12, kumaanisha kwamba tayari yeye alikuwa ni kama kwamba ameamua afanyie kazi. Kurerikana muingi niguo rakunyanĩire ndeto ici kũrĩ maobitha borithi magĩkwĩra mwanake ũrĩa ũikaraga nyũmba ĩyo nĩ akoragwo na mũcinga, makiuga akoretwo akĩnyitwo akĩrekagĩrĩrio, na rĩrĩa arekererio ciĩko cia ũici ikongerereka matũũra. Huyu mtuhumiwa ni mkaji wa Embu, lakini huwa anatembea katika kaunti jirani. Shafika Kirinyaga, shafika Tharaka Nithi. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩikare wĩcemba, no kunyanĩria riothe mangĩkwĩrwo makoretwo makĩrutithania wĩra nao, arĩa maiyĩtwo kuma Kĩrĩnyaga na Embu makĩũrio mekinyie ceceni ya borithi ya Embu ya irathĩro makũrane imwe cia indo iria ihithũkĩtio kana nĩ ciao. Sisi kama kamati ya usalama katika Embu County tutapambana kikamilifu kuona kwamba naweza kuzuia na hata kudumisha amani. Erĩ acio mahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Embu ya irathĩro, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere metereire gũkinywo igoti-inĩ. Ngĩriboti na Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Onjoria a irabu taũni-inĩ ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marakaya nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Ũũ nĩ thutha wa gũtuo kwa irabu 2 na kũiywo njohi na TV mbere ya matabanĩtie wĩkinaĩ ũcio ekũĩrwo maraguraririe mũrangĩri ũmwe wa kĩrabu kĩmwe mwena ũcio. Hwaĩ wa gũkia mũthenya wa gatatũ ekinaĩ mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado marabunjire kĩrabu kĩũĩkaine ta Diaspora na kũiya TV na indo ingĩ itiganĩte. Twe ta mũirĩtu wa wĩra twahingũra mũrango twakora nĩma nĩ mabunjĩte na makaiya ma-TV. Ndacoka ndaigathiĩ ngaripoti borithi, ndathiĩ obine, ndandĩkithia, nderwo DCIO nĩ megũka na nĩgetha mandeithĩrĩrie. Ekinaĩ acio mbere ya mabunjĩte kĩrabu kũratuĩka marambĩte gũtharĩkĩra mũrangĩri wakĩo ũrĩa rĩu ũramũkĩra ũrigiti. Ndĩ hau borithi-inĩ nderwo na soja nĩonekana no nĩ mũhũre mũno, ndera borithi cioka ciakora ndarĩ kuo. Twerwo me Meridian, twathiĩ Meridian twakĩrwo no kũheo referral, twoka na thigari marora ũrĩa kũhana na ũrĩa kũingĩrirwo, manjĩra tũrute CCTV na nĩgetha tũrore ũrĩa kana andũ acio no mamenyekane. Hakuhĩ na gũkũ kĩrabu kĩngĩ nĩ kĩrĩgĩte gũbunjwo, onjoria makiuga wĩkinaĩ wa mũthemba ũyũ nĩ wongererekete ũrĩa ũramatiga magĩtara hathara. Gũkũ Gĩthĩri andũ nĩ maraiywo mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩraiywo ta irabu, koguo ithuĩ tũngĩhoya thigari cigerie mũno gũtũrora tondũ ithuĩ tũraiywo na nĩ ithuĩ tũrathiĩ hathara. Rĩu morĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri taũni-inĩ ĩno ya Kiserian na kũhĩtana na arĩa maratabania njama ici na kuoerwo makinya ma watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.
njetekeria twambe tuhomoke oro hanini tugicokereria ningo kumenyithia magi maingi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Brab. Kari ke kiuru. Uyu niwe ndacagũrĩire mũirĩtu wakwa. No ningĩ karani. Ehithire na ngũbia ya ũhiki na akĩhikia Prita.